muoyo uguo nitũkwĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ekĩte magegania Shesheni hakuhe nawe. Rĩu kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ nyambe ngwĩre karibu sana ngũririkanie ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa tarĩki nĩ 7 mweri-inĩ wa 6 mwaka naguo nĩ wa 2026 ngũnyite ũgeni kũrĩa guothe ũrĩ ũngĩkorwo wĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ kanitha ũngĩkorwo wĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũngĩkorwo wĩ mũciĩ ũhorerete oro ũguo we nawe wĩ biacara-inĩ yaku we nawe wĩ nduthi-inĩ we nawe wĩ kawĩra-inĩ kau ũraruta nawe ũngĩkorwo wĩ kanitha-inĩ thĩinĩ na kana korwo wĩ hau nja nĩ hĩndĩ ũrenda kũingĩra tũtwarane wega thĩinĩ wa session ĩno ya praise and worship ngwĩre gũkũ nĩ kwa Inoro niĩ na niĩ ndĩ haha ndĩ ta ndereba wa praise and worship team njĩtagwo Simon Kamonde na twĩ gũkũ na teacher Beatrice twĩ gũkũ na Josephat Macharia na twĩ gũkũ of course na mũndũ ũgwĩtwo John Praise Waweru Mushi watu binotana. Na rĩu ndĩrenda gũkwĩra rĩu nĩ twakũra nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthathaiya kwĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ ma mwanya na ma magegania no tũtanathiĩ na mbere twambe tũgeithio nĩ ndungata ici cia Ngai aya mamũgocaga aya mamũkumagia metereire na mehokete atĩ thutha wa maũndũ macio mothe nĩ makaheo muoyo ũrĩa ũtagathira. How are you? Good morning. Good morning my brother. How are you? I'm very fine. Ndirona wiki nirakwagĩrĩire. Wiki ona ndirabatara gũkũria maũndũ maingĩ. Ona niĩ no njuge Ngai nĩ anjĩkĩte wega na nĩ akoretwo hamwe naniĩ. Amen. Na nĩ akoretwo mwĩhokeku. Nĩguo. Ngakena nĩ tondũ wa kũhe kanya kangĩ ga gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inoro FM. Amen. Ngĩkĩgoca na ngĩkĩmũthathaiya niĩ nĩ njũĩ no tũriuma hana kĩrathimo. Amen. Kinene nginya gũkĩra kĩrĩa twĩna kĩo. Manĩguo ma. Yes. Thank you so much. Jitagwo John Praise Waweru. Karibu sana muthikĩrĩria witũ. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthathaiye na tũgoce Ngai. Thank you Mawoi. How are you teacher Beatrice? I'm fine, thank you. How are you? I'm very fine too. Yes. Nĩ woka. Nĩ ndoka. Na wĩna power. Ndĩna power tiga kahomba kadidi. Ona ndĩna kahomba ithe tũraigua na ndĩraria. Ndĩna kahomba kidogo. But I am fine. Muthikĩrĩria geithika mũno. Ndiĩ kana nĩ ngwĩre atĩ no wambia kũina. Kuhingũka. Weterera kana ũkũina rwĩmbo rwa kerĩ wĩna homa. Kabisa. Karibu sana. Na nĩgetha tũgoce na tũkumie rĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ atũhete mĩhũmũ. Nĩguo. Na kũgĩkwo kwĩna mũndũ ona ũtaraigua wega harĩa arĩ amũkĩre ũhonio wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria witũ Ngai akũrathime mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkorwo wĩna ithuĩ ũgĩthikĩrĩria na reke kiugo kĩa Ngai gũkinyĩre harĩa ũrĩ. Niĩ njĩtagwo teacher Beatrice. Thank you mũno and karibu sana. Josephat Macharia. Oh yes. Of Just Mark Records. Of Just Mark Records. Harĩa Kibo. Yes, kana rĩrĩ. I don't know nani mash. Wa Ibrahimu. Ate? Ndĩ mũgwetwo nĩ Romash. Take almost 10 minutes. Ngĩkamenya nĩ nĩndĩretwo. Rĩu rĩ. Nĩ kũrĩ mũthenya twainire rwĩmbo gũkũ. Teacher Keina rĩ yakinya verse yoigaga atĩ we ũrathiĩ na magũrũ ta mahiũ. I didn't know Ngai nĩ arĩ acokia ihoya rĩaku na ihenya ũguo. I'm still teacher no arikana rwĩmbo rũu twainire. Yes. Teacher wainire verse iyo atĩa? Twainire twanĩrĩire mũno na Kamonde agĩkĩra rĩtwa rĩake. Nĩ rĩakinya nĩ rĩakinya. Here are the khakis. This woman of God is behind news. Here are the khakis. I don't like working with rumors. No, nyenda mũndũ we mwene akauga atĩrĩrĩ nĩ ndagũra ngari. No niĩ atĩ cia kuona ngakĩanga he mũndũ wauga atĩ anga social media we mwene angiuga niĩ nĩ ndagũra ngari. Now that one is news that has been stamped. Ona mũndũ gwĩtwo Toma rĩ atigĩrĩire nĩ ikia kara mokoine harĩa karima ka mũcumarĩ kari okorwo ndĩ Toma tienda kuga tiruga wĩ Toma okorwo ndĩ Toma no ndĩ da confirm tene Toma in woman version. Yes, so now the Toma has confirmed that oro haha tũrĩ praise tondũ nĩ twaugire haha tũrĩ rĩ. Yes, kwĩra mwathani nĩ wega. Kai boy my Kamonde na ngari mau. You know, this is a blessing. This reminds me rĩrĩa ndagũrire ngari rĩ ũndũ ũcio ndiawĩtĩkagia. Ndakinyire handũ harĩa highway tondũ ndareheirwo harĩa handũ hetagwo Blue Springs. Igĩthambio rĩ
ndageragia kurora ngona ni ta kirotoi titakurota titatia and I believe ona muthikiriria wito I want to encourage you agikorwo kiama kiu turakirahire just some few days ago and God did it I believe ginya we urerigirira Ngai ni tondu wondu ucio uramwihokera I believe he is able and he is capable Ngai no agucenjerie muturire ndarabatara miaka 5 agucenjerie ati agutue millionaire arabatara o ihinda ume haha uthie haria Ngai akuonie kiama giaku kiria gia bata muno ni kumwirigirira na kumwihoka kumwihoka muno makiria hatari nganja mwathani ni twagutia ni twakwambararia ni thengio ni tondu wewe Ngai wiguaga mahoya no gacokia twina wira wa horo ucio mwathani ni tuonete ugika ni turagucokeria ngatho Ngai ni tondu rikoretwo ri hoya ri ihinda iraya Ngai witu kuona ni ucoketie no tugakwambararia na tukauga gutire Ngai ungi tawe giki ni kirathimo giaku Ngai na ndiretikia giki tondu ni giaku Ngai gitikumwone thutha ni kieha ona kana maithori that is your word that says so kiu ni kiugo kiria turarugama nakio ni thengio mwathani ni tondu wakura ni wambararĩtie umwe witu ni thengio mwathani ni tondu ni akoretwo agigukaira kwa ihinda iraya Ngai witu mwathani ni umuonetie njira mwathani ni umuhete kirathimo amukirogoshi riri ona gitio Ngai witu twahoera muthikiriria witu haria hothe angikorwo ari Ngai ni kuri mundu urakwirigirira rucini ruru rwa umuthi atekumenya atari na njira ona ararigwo ni atia turauga Ngai witu mwikire nigetha onake amenye ni wikaga Ngai witu mwikire nigetha onake amenye ni wiguaga mahoya rimwe turoraga wega waku Ngai maithori tu magaitika ni tondu wa kugegio niwe amukira ugoci Ngai amukira ririo na giteo ciothe ni ciaku aria magutungataga Ngai ndumatigaga utheri na ni thengio ni tondu ni wekira uira wa horo ucio mwathani ndungata ino yaku iturite kurireire na egukayagira Ngai mwathani no amuringeire kiama kia mbere giki ni kingi Ngai witu na no turerigirira ingi nyingi mwathani thie na mbere na kumwambararia thie na mbere na kumwika wega thie na mbere na kumwehereria mitego yothe itegagwo ni mucukani nigethe murude ne munine mugitagire Ngai witu ona ithwe Ngai twahoya twike wega no turathime thie na mbere na tuga no tugi waku Ngai na no turithia na mbere na kuraha wega waku Jehova thini wa cue no Jehova Ngai ni tuwe kwi maundu mekikaga kwina hinya utangieretheka ukoragwo thini wa cue no Ngai witu this is not just a show it is a ministration Lord that we do and we pray Jehovah King of glory mundu wothe unyitanagira na ithwe Ngai witu ndukana tumeumia utheri Ngai witu monagi utugi waku muthenya muru othe murwaru Jehova Ngai twikaga wa kumuhonia nigetha Ngai akauma no wira mweru ni twaguteana ni twakwambararia in the praise and worship Lord this hour we are here to declare that Lord there is none like you gutire Ngai ungi ungiringithanio nawe tuhe kiambiriria kiega gia cwino tuhe gitagati gwatona kirikiriro reke mwathani muthikiririe witu haria hothe aratuthikiririe Jehova Ngai acererwo ni utugi waku guoko gwaku Ngai gukorwo ku iguru riake mwathani wothe uragweterera na aragutanya ni tondu wa mabata ngurani muhingirie mwathani na no tugutura turahaga wega waku no tugutura tugugocaga no tugutura tuguthathagia Ngai witu ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwagiriru amukira ugoci wothe ni tondu we Ngai mwega reke roho waku mutheru athamake thiini wa cwino na no tugukugoca na no tuguguthathahia twahoya twitikitie thiini wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu amen amen this is a blessing amen Bwana Simon no gitikirie na manya wira ti kwegana na niwe gatukaneana ga testimonies tonage kigo kia Ngai thiku ici ni kirahurwo na njira nene muno no Ngai gutura ari muhotani hindi muri
nidirikanaga kuri hindi twatembeire ka distance kanene twina my wife tukuite ciana o mundu kana gake ani kuurite na kura twageragira ri ona iratu ni ciakua magandoro-ini ngikira my wife hey tako twina kana ga gatatu ri tungia gakua ate ngiuga by the time turagia third born ri tugakorwo na ngari itu nijui kuri andu manarero na ngari mationa gatari big deal maniguo no jere mundu tamiriri ngai no amuhe you know what happened muthenya uria ndageire na third born that was the first day ndatwarithirie ngari yako. So there is power in what we confess. Ngenda kwira muthikiriria maundu maria mothe aneririria ni aragia maundu powerful akaria maundu ena imani ona kuria gutari na mwihoko akaria maundu mena imani nijue ni we pastor Ndegwa Buri ende mwe ni okago hindi mundathire githomo giake hare Thika akijira Josephat na mwako uyu ri ni ukugura ngari ndero situation ya kore yariri kikiuga ni gwitikia otore Simon Peter meriro maikie neti mai-ini makiuga utuku mugima tutionete onaki no tondu no uga ni tuguikia ndenda gukwira mwaka ndwathirire ngai atahete ngai ne aneanaga ona indo ire ni itari nacio personal no ngoro ndina wira ngira muthikiriria atiriri ngai ne aheanaga ona mushimu yani nyumba nene maundu manene ona kuhonania ona mare ni mwenye witari namo no njuge ndina wira ati ngai ne aheanaga yes he does na nikio tukumwambararia yes thank you so much nyu muthidire na ciugo nyingi we are happy turi akenu muthidire na ciugo nyingi turi akenu ni ngai gugwika wega amen na nitui niona ndiramenya ati ona muthikiriria nini njui ngai ni egugwikira we uratanya no urerigirira ngai I believe you know he andu makoragwo mahana tiriri ti maratinda makiaria uhoro wa ngari kari wa mbere kugia ngari macari uga wira ti kwigana and what you see little to me nikiama kinene muno nikio tukumigwetana tumigweteri nigetha ngai angimenya kana atia ni ekaga rwimbo-inite na madamu kiwira witagwo Mase he gifungo ndainire tukiuga atiriri tungimera atia ni woyanaga riria tungimera atia ni uhonanagia ironda ikiuraga tungimera atia ni woyanaga riria ithuĩ twĩthĩ no ũndũ itakana noga nĩ gũtitika wĩtĩkio ndĩna mwĩhoko rũciũ rwitũ no kinya kwagĩre amen tũtingĩhota he rĩmwe tũremagwo kwĩra andũ Ngai nĩ ahonanagia tondũ twĩna ironda iraura andũ no mage gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ oyanaga tũngĩmwĩra ithuĩ twĩthĩ ingĩũka gũkwĩra Ngai nĩ aheanaga nguo na ndĩ njaga no wage kũnjĩtĩkia ingĩkwĩra Ngai nĩ ahonanagia na hĩndĩ ĩyo ndĩ crippled kana ndĩrakwĩra ũguo ngĩkwĩraga mathĩna marĩa ndĩ namo ma mwĩrĩ no andũ ũrege gwĩtĩkia no angĩnjĩkĩra njũke ngwĩre nĩ ekaga nĩ ũgwĩtĩkia na ihenya rĩu niĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria no camba nĩ ekaga mũndũ wothe ũnjũĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ona kana itanoka andora rĩu ndarabatara gwĩka ũndũ ũngĩ arabatara kũmenya Ngai nĩ ekaga he mũndũ ũranjĩra wĩine rĩrĩ na githito muthenyoro mukiaga omwe tu na githito muthenyoro mukiaga omwe tu gombaga tukane mwene indo gukagegearu Ngai arikia guthamaka waroranagia maundu mothe nĩ watuire ruthu mwene wa mũgũnda mũthenya ũmwe na githĩto mũthenyoro mũkĩaga ũmwe tu ngombo naye gagĩtuĩka nĩ mwene indo gũkagegearu Ngai arĩkia gũthamaka waroranagia maundu mothe niwe watuire ruthu mwene wa mũgũnda mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu rũina rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao
Erohimu arogokeithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtanĩrĩa ĩngĩ thikũ itianaine Tome wanja no gũkĩgwetanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa ĩkũnania o mũndũ nĩarĩ mũthenya wake wa gũkĩithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgũkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu rũira rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. That is your testimony. Amen. Ngai nĩagũkeithĩrie mũthenya waku wa kĩrathimo. So may the Lord bless you. Amen. May the Lord continue lifting you. Amen. Na kĩu gĩtuĩke kĩrathimo kĩrĩa kĩnini kĩa ngari wanagĩa. Amen. Oi manĩguo Ngai. Amen. Thutha ũyũ gũke maũndũ mangĩ manene. Nake mũthikĩrĩria mũthenya ũmwe Ngai njĩraga atĩrĩrĩ. Macaria njĩraga njugaga ciugo nditũ o hĩtũkĩte. Ũguo. That's very powerful. Kiure kĩgĩtuĩke kĩrathimo kĩrĩa kĩnini biũ kĩa ngari wanagĩa. Amen, amen. Yes. Nguonaga rĩrĩ rĩmbo rĩu rwaca mĩirũngũ rĩ tũtikarutige hanging kĩrĩa twatũrĩ-inĩ tũcoke tũthiĩ na mbere ũguo kana atĩa Bwana John? Kwitire meaka kuno mũthĩtũrĩa muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku egwo tũkinyĩtia ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra ũgooci witũ amũkĩra mwathi nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte mwathani nĩwĩkĩte woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra ũgooci witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria
ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania mwathi witũ nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri bara bendera itũ ĩrĩ igũrũ nĩũtũhotanĩire mwathi ti-itherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ngai ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania amũkĩre ngatho nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania amũkĩra ngatho amũkĩra ngatho ndoigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũrĩ njaraga o kuo ndũrĩ ndongoretio nĩwe. I want to sing that again. ndoigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũrĩ njaraga o kuo ndũrĩ ndongoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria magegania ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. I feel like repeating that verse again. Nĩguo gũcokera gĩbungo kĩu rĩngĩ. Tondũ kwa Ngai nĩ kwega. Ma nĩguo. Ndoigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũrĩ njaraga o kuo ndũrĩ ndongoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania amũkĩra mwathi nĩwĩkĩte magegania ndingehota
ngũtarĩria ingĩhota ngũtarĩria ndingĩhota ngũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota ngũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Jabez aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabez akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamerie mĩhaka yakwa. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai mwega ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi shesheni hakuhĩ nawe ndeandare mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha rĩa kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli onahe mũrege. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno cihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩnda kũhoya ũndathime rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ngai wakwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndakuhoya ndathimĩra
wamoko makwa na uhegetumi yago kenereruka Jehova Ngai murathimi werathimagero rĩũkwenda Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ Ngai mwega ndathimĩra wĩra wa moko makwa na uhegetumi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Mũciĩ watu gĩnotana anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia akĩkĩria maithori makwa agĩcoka akĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia akĩkĩria maithori makwa agĩcoka akĩhĩmbĩria kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana ta kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana ta kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ceceni hakuhĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩũkaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩũkaga kaninĩra thĩna wakwa na akanjokeria gĩkeno niĩ kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ngĩikĩrio mĩigua ya ũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire ngĩikĩrio mĩigua ya ũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kũmũinĩra mũthĩ wothe
Ndimwinera rucionoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Kicha Beatrice tacokera kiu kia ndaikirio miguu ya uru. Ndaikirio miguu ya uru. Mwathani witu amenyitaga koina ngai yothe. Ndaikirio miguu ya uru. Okay. Tondu nituikagirio miguu ya uru. Nituhuragwo. Nituthinekanagio. Gikirio migwe ya uru nyitaga yothe akaunanga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire. Gikirio migwe ya uru nyitaga yothe akaunanga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire. Nie kumwinira muthi wothe ndimwinire rucionoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Kumwinira muthi wothe ndimwinire rucionoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Hindi iria ndina mathina ndamwitawe ni okaga kaninira thina wakwa na akajokeria gikeno. Hindi iria ndina mathina ndamwitawe ni okaga kaninira thina wakwa na akajokeria gikeno. Kumwinira muthi wothe ndimwinire rucionoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Kumwinira muthi wothe ndimwinire rucionoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Bushi watu binotana. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Tunasema Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Oh, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Siku moja Bwana Yesu kwa uweza njiani alikemea mti ukanyauka. Watu wote waliloliona tendo hili la ajabu kweli wakashangaa. Vile vile alikemea dhoruba baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo hii Bwana Yesu akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali ulionayo, utafurahi na kushangilia. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza. Imba kwa imani, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Oh.
kama daktari ameshakukatiza tamaa kuwa utapona, Bwana Yesu anaweza kukuponya leo hii ukafurahi na kushangilia. Kama ni matatizo ya ndoa au kiuchumi, Yesu ni muweza. Kama ni masomo darasani au biashara, Yesu anainua. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yo. Tunasema Yesu, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yo. Yesu, Yesu, Yesu ni muweza, oh, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, anaweza yote. Yeah. Siku moja Bwana Yesu ukanyauka, watu wote waliloliona tendo hilo la ajabu kweli wakashangaa, vile vile alikemea hapo tena. Tuanze tu hapo tena. Kuna mtu amefloat. Sikia kama alright. Siku moja Bwana Yesu kwa uweza njiani alikemea mti ukanyauka, watu wote waliloliona tendo hilo la ajabu kweli wakashangaa, vile vile alikemea dhoruba baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu, watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo Bwana akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali uliyonayo, tafurahi na kushangilia. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza. Ninasema Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Roro bigina giraka mote. Dirari go wamenyeje ko. Vikireria lewi. Siku moja Bwana Yesu kwa uweza njiani alikemea mti ukanyauka, watu wote waliloliona tendo hilo la ajabu kweli wakashangaa, vile vile alikemea dhoruba baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu, watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo hii Bwana Yesu akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali uliyonayo, tafurahi na kushangilia. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza. Nasema Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza. Ninasema Yesu, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Nona giki gya keri wanekio giko gikiritu pio Taina. hata kama daktari ameshakukatiza tamaa kuwa utapona, Bwana Yesu anaweza kukuponya leo hii ukafurahi na kushangilia. Kama ni matatizo ya ndoa au kiuchumi, Yesu ni muweza. Kama ni masomo darasani au biashara, Yesu anainua. Yesu ni muweza. Haule. Kengwire. Wana toa ukari. Olaigera Wana toa ukari. Akapera. Toa ukari. Niku mwira kaundu. Wana toa ukari. Ni murageithia ni andu aingi muno.
matokoretwo ni Jojo Chris, Esther Thathirastiga, mundu gwitwo Esther Shi, mundu gwitwo Kafugi is creative na mundu gwitwo Wagoi arajiga mattress Suzi hata wewe nakuona sana, mundu gwitwo Wagoi nakuona sana, si hata wewe nakuona sana, no ndrenda kumwira atiri ni thaa ithano inyo tuguthie na mbere na kumutambura kuria gwa 22989 ndiramuona Njoroge Kaimenyi mechanic thika, mundu gwitwo Esther Du, mundu gwitwo Beatrice Mobi, Sami Maina, mundu gwitwo Solomon Thuo, Elizabeth Jose Mokorino, Pauline Jabi, Muratoge witwo gwitwo Masekarioki, Recho Wajiko, mundu gwitwo Murege Joki Murege, Irogo J Jason anaendra kuona. God bless you so much. Nitogothi nabra kumutambura Molina Charity Wajiro naenda kuona, Lamek Kinywa naenda kuona, Ritarito tawe na kuona sana. But in the meantime nyabede mwire ni thaa ithano cia rucine twabe twamukire mathaa mohoro mathaa ithano na ng'ang'a wa Njoroge ndiramuona haha tugicokereria tuthi na mbere na kugoca guthathaiya ona kwira mwathani ni wega. But in the meantime ni thaa ithano cia rucine. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM itaherero ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Oroshine. Thaa ithano cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Itua ria thirikari ria kwaga gukuruhania muingi itua-ini ria gwaka giceceni kia Ebola kuria kaunti-ini ya Laikipia rionekanite kwagarara watho uria uhete muingi hinya gigatiba. Ni undu ucio ngirire ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kungania thairi na guthie magoti-ini gutetia matua ma thirikari iri ta njira kiumbe iria mangitindikiriria thirikari guthikiriria mawoni ma muingi. Na tore Wainaina wa Kamukwara atariria thirikari ikoretwo ikiorotwo ni kwagarara makinya ma kiwatho hamwe na matua ma magoti hari utungata wayo. And Honorable Speaker, under the Public Health Act, we don't need to do public participation. We are not going to consult citizens. So this epidemic does not require any consultation. Ni Minister wa gima wa mwiri Eden Duale akiaria mbere ya bunge ya bũrũri na kuga ati mũbango wa gũkorwo gĩceceni kĩu to nginya ũkuruhania mũingĩ, ũndũ ũrĩa tumũrĩte ciũria nyingĩ kuma kũrĩ Akenya makiuga ati mũgambo wao ndũkoretwo ũgĩthikĩrĩrio. Nĩ ndĩrarakarire mũno nĩ kuona Minister wa Health akĩhũra gĩthũri na kwaria with a lot of arrogance kũrĩa bunge ta kwenda kuonania no mũhaka meke ũrĩa o marenda. Matire na bata wa kurumirira nginya watho kuona court orders. No Minister wa Health araugire matikoria Kenyans na megwika uria marenda. Kuringana na wakiri wa Cuka wa Kihenjo, Kenya mathuraga thirikari kumarugamĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte na marĩ na kĩhoto gĩa kũruta mawoni mao mbere ya mũbango o wothe kinyanĩro nĩ thirikari. Thĩinĩ wa Article 10 nĩ ũgũkora kĩndũ twĩtaga National Values and Principles iria ciagĩrĩirwo gũtongorio nĩ atongoria, state officers, public officers kana anene othe a honge. Ũmwe wa mĩthingi ĩyo nĩ public participation ũrĩa ugaga hĩndĩ ciothe thirikari ĩgĩpass decision ĩrĩa ĩrakonania na mũingĩ nĩ yagĩrĩirwo gũcoka kũrĩ mũingĩ na kũmoria mawoni mao. Wacuka ugĩte atĩ ikinya rĩa honge itiganĩte gũthiĩ magoti-inĩ gũtetia mwĩkĩre wa maũndũ wa thirikari nĩrĩo ikinya rĩa mũico rĩa Akenya rĩa kuonania kwaga kũiganĩra kwao oro hamwe na kwenda thirikari ĩmathikĩrĩrie. Njuge gũthiĩ igoti-inĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩta the last resort. Nĩ magĩrĩire kwanza gũthiĩ kwĩre andũ na kũmoria atĩrĩrĩ decision ĩno tũrenda gwaka ĩno na ĩno ĩrĩho, na andũ marega nĩ magĩrĩirwo gũthikĩrĩria mawoni ma andũ na mageka kũringana na ũrĩa andũ marenda. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Tuthie kuria Embu kuria ikari itura-ini ria Kamuthata gicigo-ini kia Manyata Embu mathiite na mbere kwagithio thayu ni wagi wa hinya wa thitima moigite ciana ciao ituraga na mirimu ya maitho ni undu wa kuhuthira matawa ma tugwatira maria marutaga ndogo nduru. Moritie mũmbunge wao John Gitonga wa Mukunji guthingicira thina wao na njira ya gutigirira ni matambirio hinya ucio toria mwandiki witu Anthony Ndwiga aratumenyithia. Atoria etoria Kamuthata mwena wa Kithimo gicigo rihumu kia Manyata mathiite wa nkwa magita kuma na wagi wa thitima undu marauga ni uvirite uthii wa nambe turariria ukogi kwama. Marauga ciana ciao ithomaga na thina kuona no itumire gatandika na wana waliguo thogora wa maguta uthite nkwa kiambatira na wana aciari aria engi ukura matakuvota kuthira mkwa makivota kuria ciana ciao ikivota kuthoma. Family tambeta gwari haninjage wa murangiri na watorarira Kamuthata tukwa twena kathina ka thitima ba nondo tutiana na thitima kuma ciambiririe gwikirwa guku na riu riria tiana riria ikuthoma mo igie kagora ithotomagira gatandika na riu nukuona tumaguta uria tuvandire riu tiana wana rimwe ni igie karaita itarimandiku riria gutaena gatandika. Wanakunae wa uguo marauga wanario kuongereka kwa mirimu ya metho no ethitwo nkio kionekana iturariri ikumanagira kwa ciana iria nyingi ithitwo gwikithoma na tandika na uguo ndogo wa gatandika uthitwo ko kimavutia. Betagwo mukami wala ni nyumete go Kamuthata twene thina wa thitima na ciana nginya ithomaga na ini thina mwingi muno ikithoma kivai undu wa thitima ucio ka ciambe ciandike kiroko ciandike muthenya undu go guti thitima ndiana thitima kumatoke go ana transformer cyane bakuvera tende nginya transformer ni ketha mugote gutotanya thitima tutongeria Mukunji wetu pai atwegwere nza twekirire thitima na goko ketha baitume ndumare ni maravoya mabote kuone mabote gwikirwa thitima ni Mukunji tondu marauga ciana ciao ni ithukire metho ciana ciao itiravota kuona wega tondu wa nduma nginya metho ni mathukire tondu wa kirere ata iria ndogere ata na nini avoya mabote gwikirwa thitima tondu maina kirero kirito muno guku makiona kuonania arimi aria engi ao ni maravatania macini cia kuthia macaki no ati macingicio na kumanagia na wagi wa thitima undu marenda mũmbunge wa John Gitonga Mukunji gutonyerera na ukwa kimekirira thitima kunai wa uguo amwe wana ni marerutira kuvesa na migunda ao ni gwikirwa transformer makanda ukwa makivota kuona thitima itura ririri yao. Riu ni nguria mbio goto Mukunji ona rabu Mukunji aingi atwecirie boro twikira thitima katwaka kuma riria na turio kundiana na thitima ana tukona thitima no tukena muno thiini wa tura ria Kamuthata. Nge reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Thaa ithano irahitukia ndagika mugwanja ni nguhunduka na matumo mangi wona ciahanda thaa thita njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. nitwarauke ithuothe munini na munene mwethe na mukuru twanirire tuinire Ngai nyimbo cia kumugoca na kumuthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira mĩciĩ yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Ngai witũ nĩ ekĩire andũ ake maũndũ ma magegania.
tumugoshe na tumuthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ndangĩgirĩrĩka eno camba na niwe tũrarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima. Nĩ njeke, fresh na irakũhe camba mũthenya wothe. No ũtukũ wakinya, Femi Love Night ĩrakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ. Amu gũtira makani ũkũrũ waku ona kana matha. Femi Love Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ironekana Kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757. Femi Love, because you matter. Nĩ kwandĩke atĩ twarega kũmũinĩra, mahiga nĩ makamũinĩra. Kĩoei ndarama na inanda iria ng'ambi wega, tũmũgoce na tũmũthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mushi watu ginotana. Ni noguo niguo twacokereria githaini gĩa kerĩ gĩa Praise and Worship, na nĩ ndĩrona nĩ mũkĩte mũno Felix wa Mombatha. Uiye Kamode salimia shosho yangu kutoka Karangatha, umwire nĩ ageithio nĩ mugure wa Henry ageithike sana shosho kuria mwena wa Karangatha, na gwiciria Karangatha yo ni kuria mwena wa Kinangofu. Ni ndathia Karangatha gucerera murata wakwa etagwo Kang'ethe. Mam ejo geithika sana. John atawe salimika sana na waona sana ni mukita muno John wa kurathimwo. John no kurathimwo ucio ni Joro, ucio ni Jane John arauga no kurathimwo marathimwo ni Praise and Worship me kuria mwena wa Joro. Ndi mwena ucio wa 22989 hetuke na andwere John Muthoga wa Kiamatheri, mundu gwitwo wa Boide Band Forest gihariria guthie Honest High School kunyitanira na my son another sons in Mother's Day celebration. Mumefanya nibarikiwe sana na kurikira ucio ndamu ucio tagwo muheani wa Amina Badora Ekagema geithika sana murithi sema guka digital mundu gwitwo Karuse Shalom Kamode salimia team ucio tagwo Florence kuma Moro ariga tumuthakire rumwe rwa Amesia taruria rwathakitwo ni John Praise the previous Sunday ruria rwainitwo ni John Praise. Kevo wa Kawairimo from Sabugo secondary school Dodori gwa Kiogo. Najitayarisha niende shule hoping that God atacheza kieye na Mshamagi Chenge Joki Alex and Mekuria mwena wa Dodori. Gawitwa kurathime muno Mustafa wa Garariga ni ndakuona Sunset wa Matara Kamode geithika muno na mugeithanirie gwitu Kirengero Subukio ciertagwo Martin Heri wa Kirengero. John Muthoga wa Kiamatheri twana kuona Sira na kuona sana kuma kuria mwena wa gwitu Tawara kuni kwejikaraga John Bogwa na ndakuona muno Shalom Kuki atasalimika sana Hill na wewe na kuona sana Gawito akurathime muno. Riu ni guthie na mbere na kugoca na kwira mwathani ni wega kana iro ni ndakuona Gawito akurathime kuria mwena wa Facebook na kuone mukite muno na njira nene na ni nguthie na mbere ngimutamburaga ngimwiraga ati mwe karibu sana Olivia Kevas Njoroge Kaimenyo na enda kuona sana Joki Murege Esther Du mundu gwitwo Mr Man na rataito agime kuria mwena wa Kawaru Jabaya Makutano arajireka wako ndani sana mwalimu Kemiti wa Mureu onaenda kuona Michael Jogu wa Kivirigwe githua koina wa Kamacaria Pano wa Inaina mundu gwitwo John Muthoga PK wa Mso na muratoge witwo gwitwo Kanyakoro. God bless you so much. Rĩrĩa ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno iyũrwo nĩ thayũ gĩkwĩhokero hotani Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũagoka hotana Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene
barashya kwa ciothe urubago kahotana. Yari imbuto nene nayabangite konina ndamenya wengai gikwihokera hotani fafa watomire mokanerera wene ushakwashike ore rushire imbere yakwa Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Ngai uhuranaga naria mararoananie athugundĩri ũru othe ũkamaconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũruaga nao baba ũkamahumba thoni. Jesu nikwendete mũruibara mũnene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Nĩguo Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Nikwendete Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. We munene Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Nĩguo Ngai Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. We mwehokeku Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Yari imbuto nene nayabangite konina ndamenya wengai gikwihokera hotani. Baba watomire mokanerera ene guciakwa cikigu ndirushire imbere yakwa. Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. We mwega Jesu nikwendete uruibara munene barashya kwa ciothe urubago kahotana. Mumanyereri Jesu nikwendete uruibara munene
barasha kwa ciothe uruwagoka hota wigitio wakwa Jesu ni kwendete ngoro ibaramo barasha kwa ciothe uruwagoka hota riria ndagomirwo ni bara ndito muno nindabatarire inya wa mwanya hotane ndamenya we niwe inyore munene muno kiyuru ni thayo gikwihokero Jesu wakwa Jesu ni kwendete moro ibara munene barasha kwa ciothe uruwagoka hota Jesu mwega Jesu ni kwendete moro ibara munene barasha kwa ciothe uruwagoka hota barasha kwa Jesu ni kwendete moro ibara munene barasha kwa ciothe uruwagoka hota bara citå ciothe nä mwathani å rä waga na akahota nä mwageithio må no nä Karo your health coach. Karo your health coach nä we tata wa må rio ndiå nå ha ätagwo tata wa må rio. Thank you very much. Karo your health coach ngwiciria arä korwo wa må menya ngwiciria harä kä ndå kä oya meciria ma må thuri å yå rä gå thamakä rwo nä å rä a må ru atä nake å rä a må ru ndarä kanya thä-inä wakwa mwageithio nä Boni Wili nä amå geithia. God bless you so much. Eunice Ambassador of Hawkers, God bless you so much. Tracy Daisy Unforgettable na kuona Kimani wa Joki gutire njira ngayo tangigera ugiuka kugegia uria mukwihoki ruo-ine na gikeno-ine nouke gucerera ngoro iria withurĩire ithe ndũtũmire hurure Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karowe kawa wa mwĩrira Sidoni kwa mutumia igithuwe githĩ ndũtũmire hurure Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karowe kawa wa mwĩrira Sidoni kwa mutumia wa ndigwa Shesheni hakuhe nao Rukia Yesu Kama kamone Aisiraeli monete muriro makuerereria rere itune ikihiga wanyitĩrĩire mai mwena ũyũ noyo makĩringa hothe githĩ ndũtũmire hurure Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karowe kawa wa mwĩrira Sidoni kwa mutumia githĩ ndũtũmire hurure Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karowe kawa wa mwĩrira Sidoni kwa mutumia wa ndigwa Mushi watu vinotana Waigire Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũre nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma githĩ ndũtũmire hurure Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karowe kawa wa mwĩrira Sidoni kwa mutumia wa githĩ ndũtũmire hurure Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karowe kawa wa mwĩrira Sidoni kwa mutumia wa ndigwa
kiwege atoigire Jakubu ni wamwendire Esau ukimudhura ndanyina Ngai arathima mundu urenda na arathima gutire ungeruma na mundu wote hau Ngai arathima gutire ungeruma oigire Jakubu ni wamwendire Esau ukimudhura nda ya nyina wirathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma githĩ ndũtũmire ihuru rĩu Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karoe kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia githĩ ndũtũmire ihuru rĩu Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karoe kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa thikĩrĩria haka mothe woka kwa bararia ndũroranagia mũndũ aciarirwo kũna ciarirwo no arerirwo atĩathomire nginya ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra woka kwa bararia ndũroranagia mũndũ aciarirwo kũna ciarirwo no arerirwo atĩathomeire nginya Dare kurio kado getera Githĩ ndũtũmire ihuru rĩu Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karoe kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa Githĩ ndũtũmire ihuru rĩu Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karoe kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia githĩ ndũtũmire ihuru rĩu Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karoe kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Mũthikĩrĩria nĩ waigua atĩ oka kwambararia ndaroranagia mũndũ aciarirwo kũ aciarirwo no arerirwo atĩa athomete nginya kũ wagweta maũndũ macio nginya kũrĩa ũthomeire nginya kũ maũndũ macio mothe nĩ maria ũhoro wa kamothe atĩ Ngai oka kũrathima ndaroranagia mundu aciarirwo kũ ndeyũria ndaciarĩirwo kũ ndaciarirwo kũrĩa maĩ ma neighbor maitĩka gwitũ ndathomeire kũ ndathomire nginya kũ ngĩona korwo nĩ mathomo mandingĩrĩ gũkũ mandona ũrĩa waciarire arĩa manjiarire matiarĩ kĩndũ no Ngai oka kwambararia ndaroranagia maũndũ macio mothe atĩ wathomire nginya kũ ona hatirĩ university hatirĩ atĩ nĩ ũrekĩra shati iria ci fashion ĩno ĩna gaka githĩ ndũtũmire ihuru rĩu Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karoe kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia githĩ ndũtũmire ihuru rĩu Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karoe kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia Mushi woto binotana Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũgenetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene kuonire rĩkĩũra Jordani
kũigua ngĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩwe warĩ na hagali werũ-inĩ we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩwe warĩ na hagali werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda yeni iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ericherire andũ cagorai akorwo nĩ paritũ mĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgũce we nĩwe Ngai ũrĩa twathura igua ericherire andũ cagorai akorwo nĩ paritũ mĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgũce we nĩwe Ngai ũrĩa twathura iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩguo Ngai iraonia kinyĩra Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku ũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ĩni iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ĩni iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ericherire andũ cagorai akorwo nĩ paritũ mĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgũce we nĩwe Ngai ũrĩa twathura ĩni iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda
Mambo zingine zinakuanga ni kama drama, ni kama video. Iga. Niko mama Iga mama ya ndo manywe. Gutiro ndugai atangeka tairie mundu mwe hokete. Maneguo. Agikone tuthorira gari ikirigeti mama wero-ine. Kundu gutaumaga mai. Ona ngithie na nyamwiri hejaga mai kugotikiuma. Wacha hivyo. Imagine. Ilia inene. Lilimuona. Likapoti. Likaula. Likiora. Iria inene kuonire likiora. Jordani yako igwenge shoka thutha. Waragehiga. Ndikoima maya ndoa kumakanywa. Wene weka yora toreda. Yani iria inene kuonire likiora. Jordani yako igwenge shoka thutha. Waragehiga. Ndikoima maya ndoa kumakanywa. Wene weka yora toreda. Iria inene kuonire likiora. Jordani yako igwenge shoka. Warageria ihiga. Ikoima maya ndoa kumakanywa. Wene weka yora toreda. Marikuwa makiria na makanywa. Maria na makanywa. Matoe kore simete zirehetwo nĩ mwathani wao. Mungu anapeana. Ngai nĩ aheanaga oi. Na nĩ ekaga maũndũ ma magegania. Na nĩkĩo rĩrĩ. Nĩkĩo rĩrĩ njara mera atĩrĩ. Cagũrai. Na ndĩrona hau ha gũcagũra rĩ. Reke kwĩre kaũndũ kamwe mũndũ gwĩtwo John Praise. Ũhoro kĩrĩa gĩtũmĩte John mũndũ gwĩtwo Elijah akorwo na ũmĩrĩru ũcio rĩ. Nĩ kũmenya amenyete Ngai wake na akamũtaũka wega. Arĩ sure. Ithuĩ rĩu ningĩ no tũndauti Ngai witũ. Ndeyũria korwo nĩ matukũ maya gũkorwo na Ngai ũrĩa ũrahoywo wa mĩhianano na Ngai wakwa rĩ. No hote kũgĩa na ũmĩrĩru wa kuga cagũrai. Kana nĩ nguona hakwa tekũndiganĩria. Elijah nĩ kũmwĩhoka mwĩhokete mũno. Na akamenya mama ndangĩngũithia. No korwo ithuĩ tũndautaga Ngai witũ nĩkĩo atũtiganagĩria. Ona tiga ũguo. Nĩ arĩ sure atĩ Ngai ũcio nĩwe wa ma. Icio ingĩ ciothe nĩ cia mbari. Nĩ cia mbari. Akĩmera atĩa? Amerire atĩrĩ. Kinya mbehorie kinanda gĩkĩ hanini. Akĩmera amaheire ihinda. Mambe mete Ngai ciao. Nona? Magicikaira. Magicikaira. Na nĩ amanyororagia atĩrĩrĩ. Ngai wanyu ndaraigua no korwo nĩ akomi anĩrĩrai. Kana umagirire kidogo. Na unajua makigeria nginya gwĩtema yanga. I think hiyo ndio ilikuwa kejeli ya kwanza. Kinyoro kia mbere. Mutianĩrĩre. Mutianĩrĩre no korwo nĩ umagarire. Atĩrĩrĩ kaya komire. No ndũrĩ ũramwĩta. Anka music nĩ roka wega we background. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngagagia mũno rĩ. Amerire macari mai. Maitĩrĩrie nĩ ngũciake na igongona rĩa kĩrĩa itĩrĩrio maita mũgwanja. Mũndũ ũcio ngwĩciria arĩ na ũcio nĩ wĩtĩkio hana atĩa we. Atĩ ona hena maĩ Ngai nĩ agũikũrũkia mwaki na ũcine igongona rĩa njino. Nona rũkũ rũigũ rwakanaga ta rwĩ rũmũ. Ũndũ ũcio nĩ wa akĩmera nĩ mwarĩkia. Agĩcoka akĩra Ngai wake atĩ. Agĩcoka akĩra Ngai wake atĩ. Yes. Rĩu ina Elijah erire andũ atĩa? Elijah erire andũ cagũrai. Akorwo nĩ mbarito mĩtungate. Akorwo nĩ Jehova tũmũgũce. We nĩwe Ngai ũrĩa twathura. Elijah erire andũ cagũrai. Akorwo nĩ mbarito citungate. Nakorwo nĩ Jehova tũmũgũce. We nĩwe Ngai ũrĩa twathura. Nĩguo condition nĩ arĩ kĩ? Okorwo nĩ mbari. Nĩtũrĩ onake ndarĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna. Onake ndarĩ na nĩtũrĩ. No okorwo nĩ Ngai. Nowe tũgũtungata. Ma okorwo nĩ Ngai. Nĩwe tũkũgoca. Tũkũmũgoca na tũmũtunga. Nginya inyuĩ rĩu. Nginya inyuĩ Ngai cianyu ciahotwo. Ijerire andũ cagũrai. Akorwo nĩ mbari tũmĩtungate. Akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. We nĩwe Ngai ũrĩa twathura. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra. Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Warageria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ndaririkana rwĩmbo rwa kanda ĩtagwo rĩrĩ. Yes. Peter Rufus. Augaga atĩa? Tikomba
batisha ndirabatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire kubatisha tikubatisha ndirabatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire kubatisha tikubatisha ndirabatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire ko muthuri uyu ngwiciria ni hariria atero bogo ni rwimbo ru rwa mundu etagwo Peter Rufus murata wa Peter Rufus akanite muiguite akoragwo kuria Thika ati tikubahatisha wigwe tagwo ciugo icio tikubahatisha arauga atiriri ndirabahatisha very sure ndiraigirira ndahura kinanda tikubahatisha ciugo ingi cie hinya ciugo ici ciena hinya muthikiriria ndia guthie kwika itora bahatisha tikubahatisha ndirabahatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire kubahatisha tikubahatisha ndirabahatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire kubahatisha tikubahatisha ndirabahatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire kubahatisha ndungigirira gwake nigukorwo wina confidence ya kumenya ngai uri uratu mawoi awezi niangusha sekiwa haha beti ndiracina unajua Elijah ni amenyaga atiri nikimuita hata niangusha ona ndari angoithia hata niangusha amumete mbere yo akamuhoya maita maiga nona akona ngai ndamugoithagia ni njui ngoro-ini yake augaga atiri ngai wakwa ni ngumenyete ni ngutaukite we nduri hindi unginjorora na ungindiganiria mwaki ucio ugucina wothe ugucina na aya mahuthira mahinda maingi gwita ngai ciao tikubahatisha ndirabahatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire kubahatisha tikubahatisha ndirabahatisha aujigerire hare umithio na kimerishua haha nesekiwa igakwejesogotire nomenya ngwire nomenya mwaki ucio ri imagine wacinire nginya mahiga yes higa ria heare ucio ndwari na itheru mwaki ucio ndwari na itheru higa ria heare gatoreka imagine ni undu uria wangenia ni atiriri na muthikiriria haria akorwo na uhoro na gutauka ngai wake amumenye wega kwina andu maunaga andu makahoya biu no matire shua andu maunaga andu magathaitha ngai no matirona biu taraigua kiu nikio gitwitagiria mundu gwitwo Teacher Beatrice ni ugathie kirima-ini biu andu batia kwagirirwo ni maundu ni tondu matihoyaga angi mahoyaga makarara magithigina ni tondu uria metanire angi magia nginya majirani ni uria makaire na hinya biu no matire shua ngai uria manatungatira kana wama Elijah kaire ahoire mwathani ni kumenya ni iguaga na kira giratuma nginya auge itiriri igongona riri ria njino mai riitiriri maita mugwanja ni kumenya ngai ndatamburaga wigo nigetha ikokie mwe ngai uria atungatagira he mundu anjirire atiriri tiga gwikira ubiacara witikini o biacara wanyita nona tiga kuga atiriri ati wathie kirima-ini no wathie ukiraga no kugeria mani ati no kugeria nona wathie koya mwathani no uga ati ndathie kugeria kana akunjigua no kugeria mie madangeigua no ngimwitikia no mwihoke no mwende madabati tikubahatisha kwa ngai maneguo
etagwo Peter Rufus twaruinite miaka mingi sorry ni kuga twaruinite ni ahire chance ya gwikira backup na njuge tondu na John ni ekira backup ona teacher Beatrice ni mangai ni arahurite andu ake andu maraina koguo ri ngai witu ndari arametha atari nari na muthenya wa muthiri nari korwo muthikiririe no oe message ye amenya ati hari Jesu hena umithio twende sana Shesheni hakume nawe Toshinge menyorea totungataga Shitinge karia oro no mwigoro lito Shinge menyano otorete atonyitete Shinge lirerio komu menye mutungate Ashome tagerera kona ningehuka Mere dugataga ngai wa hidarenge Daketerera kona peo ya kekeura Gitomi wetago ngai wa hidarenge Ashome tagerera kona ningehuka Mere dugataga ngai wa hidarenge Daketerera kona peo ya kekeura Gitomi wetago ngai wa hidarenge Ndaigawira meterera kwana ngithira Mere ndugataga ngai wa hidarenge Gutire ndiangidathi mandiganerie Gitumi wetago ngai wa hidarenge Ashome tagerera kwana ningehuka Mere ndugataga ngai wa hidarenge Daketerera kwana peo ya kekeura Gitumi wetago ngai wa hidarenge Ashome tagerera kwana ningehuka Mere ndugataga ngai wa hidarenge Daketerera kwana peo ya kekeura Gitumi wetago ngai wa hidarenge Wakomire thibitari makiuga ni ugukwa Matio tugataga ngai wa hidarenge Agiuka gikuhonia kigonciria nawe Gitumi wetago ngai wa hidarenge Washome tagerera kona ningehuka Mere ndugataga ngai wa hidarenge Daketerera kona peo ya kekeura Gitumi wetago ngai wa hidarenge Ashome tagerera kona ningehuka Mere ndugataga ngai wa hidarenge Daketerera kona peo ya kekeura Gitumi wetago ngai wa hidarenge PMM Kumaindaho. Thank you very much. Benjire Samusoni jure ndene gwathire Matio ya tungataga ngai wa hidarenge Akirira ngai ya mushokerie hinya Gitumi wetago ngai wa hidarenge Ashome tagerera kona ningehuka Mere ndugataga ngai wa hidarenge Daketerera kona peo ya kekeura Gitumi wetago ngai wa hidarenge Ashome tagerera kona ningehuka Mere ndugataga ngai wa hidarenge Daketerera kona peo ya kekeura Gitumi wetago ngai wa hidarenge Shesheni hakume nawe Ndukana Matio ni acio maragia oru waku Matio tungataga ngai wa hidarenge Gutire hindi ngai angikurekereria Gitumi wetago ngai wa hidarenge
acio metagĩrĩra kuona ningĩguka nere ndungataga Ngai gwa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai gwa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩguka nere ndungataga Ngai gwa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai gwa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩguka nere ndungataga Ngai gwa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai gwa ihinda rĩngĩ Kadeshi ore umatuko matana dia ogitupa nyama ende makwa nitoe dwakire tiarogo nitoe mane wa marageria no kamera kerenega katurume kaoliguru ore umatuko matana katurume kaodingu ore umatuko matana diaria nyitira kirage ya kwamole korigidanya na koranyonete ruo rekegenere kirathimogia kwa Ngai ore umatuko matana diaria we ogekobanya maende makwa nitoe dwakire terogo nitoe mane wa marageria no kamera keranye gaturume kaodigu ore umatuko matana gaturume kaodigu ore umatuko matana dia Dikana siana Israeli domera modo toria watumeire Musa ore umatuko matana ogikubania maende nitoe dwakire nitoe mane wa marageria no kamera kerenie katurume kaodingu ore umatuko matana katurume kaodingu ore umatuko matana dia Gaida kare ke dioro ke mana to mere ado onire Musa mwana ore korora okimoimereria kore amereire neregeria reira dimocia koire ore umatuko matana ogikobania mare nitoe dwakire tero nitoe mane wa marageria no kamera kerane kaodigu ore umatuko matana kaodigu ore umatuko matana dia Shesheni na kule nawe
tieno wewe Ege gotara matu Koma kwa gai Ore umatu komatana Ugikubania maede makwa Nijo edwa kire teromwa Nijo imane wa maharageria Notomera kire nye Gaturume Kaodiku Ore umatu komatana Gaturume Kaodiku Ore umatu komatana Sokera kiukiendo kareke thiururuka muno tondu kwina andu marathiururuka muno kwina andu mageretie kurathimwo na matirarathimika kwina andu mageretie biacara ni iragwa kwina andu mageretie micii karema tukareke mathiururuke muno kwina andu mageretie guku na kuria gukarema baba tukareke muthikiriria witu athiururuke muno muthikiriria wa kigoco wa praise and worship tukareke athiururuke tutigacange muno tutikanahane ciana cia Isiraeli arotutumira uteithio tutanathie muno tukareke thiururuke muno tikane ciana cia Isiraeli tumira mundu toria watumeire Musa ore umatuko tukareke nie tukareke thiururuke muno tikane ciana cia Isiraeli tumira mundu toria watumeire Musa ore umatukoma ugikubania maende netoe dwakire terahogwa netoe mane wa maharageria nokamera keremie kaodiku ore umatukoma ugikubania maende netoe dwakire terahogwa netoe mane wa maharageria nokamera keremie gaturume kaodiku ore umatukoma ugikubania maende makwa nitoe dwakire terahogwa netoe mane wa maharageria nokamera keremie gaturume kaodiku ore umatukomata gaturume kaodiku ore umatukomata nathia kuri mundu wothe uragerera weru-ini kuri mundu wothe uragerera weru-ini no korwo ni wa murimu no korwo ni wa mathina no korwo ni family irehete thina mwathani twahoera muthikiriria witu haria hothe ari muninire maruo mau muninire menyari iri kweo nigetha turi agocaga ritwa riaku ore matukomatana thia Ngai onirie Musa mwena uria kugera akimuumiriria kuria ameriire ona morurite muno kuria Sinai mathirukire kwa ihinda ria miaka 40 na ni handu hangiathiitwo na mithenya 10 niguo kirikaniro kiugaga ni tondu wa uremi na ni tondu uria mathiite kuraihu na mwathani no korwo tururaga no korwo twaga gukinyirira thimo citu ti tondu cie kuraihu muno na ithui ni tondu wa mitugo na miikarire itu na twiringi tukoneka ta hitu tungirathimwo twiu no hena indo iria Ngai witu angitunengera no tungiikara wega tondu mwathani ni tumwiririire muno na ni twitikirite guthie na njira ciake twamuhoya ndakareke tuthiururuke ringi oguo tumeire Isiraeli akimatumira Musa akimaruta kuria maturaga ukombo-ini arotutumira andu aria mangitunyita guoko maturute maruo-ini maria tugeragira ni tondu ahuthagira andu makirehe irathimo ciake amen wageithio muno ni riri no wageithio muno ni muthuri uyu witagwo PMM na a highlight message auga no nginya ndimithome arauga hello and hi team live from Idaho America say hi to Mohi's family from Kino and nyumba ya Wajira wa Boi wa Karano
marathimo muno. Yes. God bless them so much. Yes. Na onake arathimo kumwena wa Indaho magithio ni Jenshi na Adigosho na kiarajira mutonyi donye egukunia tuthikiriria Shari Enjoy. God bless you so much. Mudu gwitwo Dan atana kuona Jimmy na kuona sana ona arata aitumu no memwe na wa Facebook marachira metundi sana matogoretwe ne Mary Cyrus jirageithia timu yothe Innocent wa Duthija Fini araga ku proper. God bless you so much. Mwarimu Kairo wa Waigajo Ngai witu akorathime muno na muratoge witu gwitwo teacher Jackins Mwagi wa kwa Ben onaenda kuona sana. Mwarimu Kairo wa Waigajo onaenda kuona sana. Joki Murige Stadu Michael Jogu wa Kifirigwe Triza wa Boy. God bless you so much. Muthurire wa kirere wa kuma Langley. Langley Bucks okay. Etago mundu etago Watenga ona kiarauga the team Salimia team leo team slapping kweli na akigeithirio ando othe akuria NPA Farm Solai na bari othe ya Watenga na the Murengas. Thank you so much. Wabo wa Kadongo Skyview Enterprises gikabura pamoja sana gabito mrathime netha thita cia mero mathaa ma guthomera mohoro ni mundu gwitonganga wa Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. No kwa Inoro Osiwa gari Inoro no tuhagia tuyo Shua na gokera no kwa Inoro Osiwa gari Inoro no tuhagia tuyo Rashuria na kigoso rori ine Osiwa gari Inoro no tuhagia tuyo. Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rĩrĩ budget ya bũrũri ĩtanyĩtwo gũgathomwo mũthĩ wa Aramithi kiumia gĩkĩ kana kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria. Arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marendekithia gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa budget ĩyo gĩthukĩrwo rũhonge rwa ũrĩmi. Arĩmi acio moigĩte nĩ kĩa kuona ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigu wa ũtonga wa bũrũri. Ĩndĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonania mayũ maingĩ ma kũũthĩngĩcĩra. Hamwe na ũguo ningĩ no marenda thogora wa maguta ũmũrĩkwo kerĩ, makiuga mbeca ciao nyingĩ irathirĩra mĩhang'o-inĩ ya kũrĩmithia oro hamwe na gũkuithia mĩrigo. Sarume Murugi nĩwe waranĩirie na arĩmi acio. Arĩmi acio marauga atĩ ona gũtuĩka ũrĩmi nĩ ũkoragwo wĩhokeirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, rwamũragĩrwo mbeca cia kũigana, na makauga atĩ ihinda nĩ rĩkinyu harĩ ministry ya kĩgĩna kwamũra mbeca cia kũigana harĩ sekta ya ũrĩmi. Ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria gũteithũra mathĩna maingĩ marĩa magũmagĩra arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. Nafikiri wiki lijalo itakuwa siku ya serikali kusoma budget. Mimi nikiwa mkulima nilikuwa naomba serikali ama waziri wa fedha, kuna sheria ambayo ilipitishwa wakati ule na mambo ya Maputo na ikaweza kuweka 10% ya all budget kwa agriculture. Sijui wakati huu mnafikiria aje kama waziri ya agriculture? Na pia watu wamefanya diversification sana. Mwena-inĩ wa ũrĩmi naguo nĩ tũngĩenda mabereganye bei ya bidhaa, yes bei ya fertilizer ĩthĩ, no bei ya mbegũ nĩ ĩracokete ta ĩgũthiĩ igũrũ na ndawa ningĩ cia igunyũ cirĩ igũrũ. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ maũrĩtie thogora wa maguta kũrorwo, makiuga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ yarutire thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ, garama ya gũciarithia irio mwaka ũyũ nĩ yambatĩrĩte kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Rĩu nĩ gũ affect mũno mĩena nginya production ya mwaka ũyũ bado nĩ gũkorwo affected. Ona rĩu tũrakenete tũrauga bataraitha at least tũronire na nĩ ĩracukire. No rĩu haha maguta bado nĩ gũtũthingithia kidogo na ti kidogo, nĩ zaidi.
ndeto ici ya maguta kuhaica ni ciko affect ginya maundu ma kurima ya bei ya maguta ne karago erogamire ithenya inene muno he maundu maria twekaga goko oguo bei ya maguta ingicoka thĩ automatically bei ya indo ici ingĩ nĩgũcoka thĩ. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Atongoria kuria kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ mararĩ na kahinda karitũ gũcokia ciũria cia mũingĩ hĩndĩ ya ndereti ya kĩng'ang'a-inĩ hwaĩ-inĩ wa ira hamwe na ciũria iria atongoria mararemirwo gũcokeria mũingĩ nĩ ciĩgiĩ thĩna wa mĩgũnda hamwe na maĩ ũrĩa ũtũrĩte wagithĩtie thayũ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Ndereti ĩyo ĩrathaganĩtio nĩ Radio Citizen, ĩmwe ya ceceni cia kambuni ya Royal Media Services, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratũmenyithia. Kwanza mimi nakwambia kama waziri wa michezo, Mombasa County matutia aibu. Ni hĩndĩ ya ndereti ya utapeni ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ceceni ya Radio Citizen ĩrĩa ĩrungurwo kambuni ya Royal Media, ndereti ĩrĩa ihanĩkĩte thukuru-inĩ wa TUM gũkũ kaunti ya Mombatha. Sasa nyinyi mwaishi vipi nyinyi na binadamu wenu hapa? Aikari makĩoya kamweke gaka kũria ciũria kũrĩ atongoria ao gũkũ ndereti ya mĩgũnda ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Tafadhali waziri wa ardhi, na kuomba huu muda uliosalia muhakikishie rais ajue kuna suala la ardhi kwa walengwa aina ngapi. Wale tunaowaita waliokubaliana kujenga nyumba katika ardhi za pwani na wale wanaovamia mashamba ya serikali ama mashamba ya watu raia. Kuna nyumba pale Nyali Bridge kama unapita ya orofa, imechukua takriban utawala wa former governor mpaka nyinyi hamuja tuambia matatizo ya ile nyumba pale ni nini? Ama niyo hiyo kula hakuna paka mupewe kula ndo mutie, lakini usicheze chakacha sana. Huyu nake ni minister wa maundu megie migunda kaunti ya Mombatha niwe Mohamed Hussein. Tulikuja na mpango wa ardhi fund ili tuweze kukomboa yale mashamba kwa wale wenye hati miliki, alafu tugawanyie wale wanaoishi pale kama tenant at will, alafu wao waweze kulipa pole, kwa sababu kama tunatetea haki za yule mkaazi mwenye nyumba, na pia lazima tutetee haki za yule mwenye hati. Ndereti yegie maĩ nayo ĩkĩnyita thinga, aikari makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi gĩa thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha gwa kahinda karaya. Tumefika pahali ambapo maji yamekuwa kila siku reason. Kila siku kuna sababu hii, mara sisi ni wengi, mara piping ni za zamani. Mombasa tuna shida moja. Maji ambayo yaingia Mombasa, source of hiyo water haitoki Mombasa. Ni either Kilifi ama Kwale. Sasa yale maji yakitoka kule, sengine shida ambayo yapatikana Mombasa ni shida ya bomba kuu la Coast Water. Huyo ni Christino Jambo, mutangathi kuma Radio Citizen ule uratongoragia ndereti ino. Vipindi kama hivi vinatoa fursa kwa wananchi pia kuwajulisha viongozi yale ambayo yanaendelea kwenye mitaa ambayo viongozi pengine hawafahamu. Unakuta kwamba mara nyingi wako ofisini, hata wakienda mtaani hawafiki kila sehemu. Kwa hiyo hii inatoa fursa nzuri kwa viongozi pia kufahamu yale ambayo yanaendelea mitaani. Hatukuweza kupata muda wa kuzungumzia masuala yote kwa sababu kila mmoja anataka kuzungumza na pengine swala lile moja, kwa sababu yule kiongozi walimtarajia aje ajibu hakuwepo. Adoine ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro mutare Inoro FM Inoro. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga, ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow higher.
wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki nijethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro tareke ngwe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group kumenya ici na ingĩ makiria nyitana na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. The Public Service Superannuation Fund PSSF ni pension scheme ya rutani, maafitha a borithi ya jera, National Youth Service na aruti wĩra othe a thirikari. Ina amemba 517 na 236 na PSSF ni ihotorete kugitĩra rũciũ rwa aruti wĩra othe a thirikari arĩa matungatagĩra mũingĩ o mũthenya. O mũmemba arutaga gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana kĩa mũcara wake, nayo thirikari ikaruta gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nĩguo kũmahũra njeki na kuibaibia savings ciao cia mbeca ciao cia ukuru-ini. Hihi we mũmemba wa PSSF rĩu rũmĩrĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mbeca na wamũkĩre statement ciaku kũgerera portal ya PSSF wacerera mss.pssf.go.ke kana download app ya PSSF Pension App kuma Play Store ona kana App Store. PSSF, empowering futures. Mwana we wiki wagereire Homba utafute uso wa Bwana. Tukigosha na tugithathaiya Ngai nĩtuiguaga wega wake. Ngai wakwa we wa magegania moko-inĩ moko mega. Muthenya wa Jumapili tunyitanagĩra na Teacher Beatrice, Josephat Macharia na John Praise Waweru tukagosha na tugathathaiya watheru. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathima mawĩra maitũ. Tabarĩra nĩ Praise and Worship o muthenya wa Jumapili gatagati ga thenya na thaa 6 cia mĩaraho tugitelefone wa Njĩrũ wa Apostle. Wambarario we wa magegania. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ inyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20 na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Nitwarauke ithuothe munini na munene mwethe na mukuru twanĩrĩre tũinĩre Ngai nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmũthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Yes, and twacokereria nigetha tuthie na mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mũico kũrĩ gwa 22989 nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri yaku mwe arĩa me mwena haha Facebook kũrĩ kwa Inoro FM, Instagram Inoro_official, TikTok nĩ @Inoro FM, X nĩ @InoroKE na kwa mwena wa YouTube nĩ Inoro FM. Koguo ndĩramuona miaka mũndũ nĩ ũhĩtagia tũraria nawe ũcoka ũkanjĩra ndũkire. Kiona liwa. Unaona wale watu wanaweza kuseti. Niĩ nĩ ndamenya kama mũndũ nĩ arĩka ũguo. Yeah. Mũndũ amenya nĩ ũmũthĩ. Makidukire. Mia. Ndiye. Natokwaragia nawe. Imagine. Teacher Beatrice nĩ kukeithia andũ erĩ. Agĩthiĩ kuga kiugo kĩngeo nĩ. Mia, mia. Ndĩmwagithio mũno rĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Ezekiel aruta wĩra kũndũ kũrĩa gwa Kamata Music School. Na nĩ arauga ageithirio mũno mami wao. Etagwo Wanja.
nyina wa Wanja na niwe chair lady wa kuria Ruguti Parish na ni ageithio muno ni Ezekiel Gathirimo nake mundu gwitwo Josephat Macharia ri ni ageithio ni mundu gwitwo Mark Adams Nyaga arauga ni wa kwao Kirugoya. Yes. Mwacoka ni mwageithio ni mundu ungi wa Mombasa. Abe thome yakwa ni na ndageithio nu. Wageithio ni riri. Ni polisi wa kuria riri parliament ndagwo Kamau. Nawe no wageithio ni riri. Na arauga atirire Kenya mbe kugeithiria andu aria ageithia Joska. Ageithia family yake yothe na mutumia wake Jane, Dr. Charity, Sandra, Melissa, Sand Calling na ni amugeithia muno. Ni twageithika sana. Nega athakirwo munene wa Yahudi. Wetagwo Nicodemus. Haya, we nawe wageithio ni specifically you. Specific. Mundu yetagwo Mwangi wa Promise Butchery kuma Juja Farm. No anyo ndi butchery yo. Ndakuonirie na auga nyama umuthi ikotele agire erugire kana erugire kabisa. Mwageithio ni Haven ya jira Inoro my channel mugeni mutare Inoro FM na mwageithio ni Becky shall enjoy ruga geithia John Praise guko studio. Blessed Jerry na kera jira mugeithia sana. MJ na kera jira mugeithia sana geithia mundu umwe na John Praise mundu gwitwo Josephat Macharia geithia mundu umwe tugire kigoco-ini tungangane na ihinda na ithari geithia family yothe ya Wadogo hariri Wadogo ni guka witu etagwo Amos Chege muthuri ucio no ekihumo gitu ageithike mageithike muno andu acio Joke geithie riri my dad etagwo James Waweru Shege kuma Juja Farm riri ucio ngumugeithia na family yake mutumia wake na ciana ciake ciake Joke geithie baba itu munini etagwo John Dogo Kenyuthi kuma haria Juja Farm Center etagwo John Kinyozi. Haya he my dad ugiuriganagira etagwo Nganga Isaac kuma Kahawa West na Ngai ni amurathimite ni ongereire nyumba. Riu kugwo congratulations dad. God bless you. Nidiramenya tha ici kanitha akoragwo kuria PCA Kahawa West kugwo mundu kuigwa amukinyerie ngeithicio ni ciake. Thank you so much. Just what Macharia geithia ndu ucio oimwe niguo ndarigwo tiriri ni umwe auma mundu umwe family dinauma family guy riu nani ngwenda kugeithia mundu na ye no geithiri kinuthu kengeithie afithia kinuthu ni kuri mundu etagwo John wa kule Uhuru Market ndamugeithia na huria biathara othe ku Uhuru Market ngatha ya Kirinyaga nake ni ngonete agitugeithia kuri mundu etwo Aizo ekuria Aizo Ngeshi ekuria Githura-ini ndamwona alafu Joke mwena uria wa Facebook ithi andu afiu ndona Meridumia Mustafa Garariga ndona mundu etwo Shine Pato Shiko Gakere ndamwona Joroge Daniel Joe Waka Headman Grace Mwangi akiacu marugamirire mwena wa Facebook na mundu gwitwo Joroge James ni amugeithia ni kumuhecia Joroge James twageithika muno na uhero thariri tugetekeria ndiki umuthi tamuhecia Joroge James okija ndemuheicio na uhero thariri ngithi my mom na my dad mekora mwena wa Kiamuruga na my brothers na aikari yothe aitora riu na wapenda sana yes magena muthenya murathi basa ni hega tuthie riu rwimbo-ini nigetha na nimurageithio ni murata wakwa witagwo Nikma no wa home and office furniture korwo haria Saika Kagundo Road na kera njira ni ithuathikiriirie sana gutwara gwake muone. Thank you. Riu wina kundwara Jomitech na riu kwa muthuri ucio na kwa Majutiles na kwa Majutiles Majutiles na kana gutwara na no ikiriko ni thiri riu ri angikauma haha rurumetie ngari ukandigari riu turi rurumagie cieri riu ungibanga wiki ino ni kwambirira hakuhi haha Majutiles kwa haha Mombasa Road Libra House Joke tume hau tuthie Saika Kagundo Road kwa Nikma tucoke tuthie Rwai kwa Jomitech riu twathiire kuguothe ndukauma tuhu Macharia no nguhorie kundu kauma tuhu no nguhorie tuthie rwimbo-ini rwimbo rukinyire andu othe korenda kuinira andu othe mendete mwathani tuinira munene
Tuindire. Gacoge wa reception ya aroria karetea. Gacoge between. Gacoge between. Mundu njiraga ukiuga tita kuguruka tita atia ri jatokea vibaya riu he mundu uga na githungu it's not like crazy, it's not like how it is not like crazy, it is not like how donkey maritwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani from the top again nigetha tuigue wega ũguo ndaigua rũkĩambĩrĩria rwĩmbo kwagĩra marĩtwa nĩ maingĩ marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo rĩrĩa wonie mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu na ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova El Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo oigire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ okuo ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya wotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani Shesheni hakuwe nawe Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki waĩ aturirie nduage gwĩta yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩaheire ciana ciake ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na mũthĩ wĩnawe noko nduga no ũtani ngũgwĩta
Gũgwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo wena warĩa no motho wena wena kũnduga ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wai aturirie nduwa ngĩgwĩta yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩaheire ciana ciake ũhotani Gũgwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo mwena warĩa no motho wena wena kũnduga ũhotani Gũgwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo mwena warĩa no motho wena wena kũnduga ũhotani my favorite rwĩmbo-inĩ rũrũ kamwonde hĩndĩ ĩrĩa mbara nene nĩ akĩng'etheire nginya ngeremwo nĩ kũgeta mĩguĩ wanjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe Gũgwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo mwena warĩa no motho wena wena kũnduga ũhotani Gũgwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo mwena warĩa no motho wena wena kũnduga ũhotani hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya ngeremwo nĩ kũgeta mĩguĩ wanjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe Gũgwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo mwena warĩa no motho wena wena kũnduga ũhotani Gũgwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo mwena warĩa no motho wena wena kũnduga ũhotani nataka niwafunze wimbo Mũigana wa njuĩrĩ citũ nĩaowe nĩũndũrĩkũ witũ ngĩmũriga nĩkĩo ngũkinyũkia no camba mũingĩ nĩnjũĩ ndĩ mwana wa mũthamaki Mũigana wa njuĩrĩ citũ nĩaowe nĩũndũrĩkũ witũ ngĩmũriga nĩkĩo ngũkinyũkia no camba mũingĩ nĩnjũĩ ndĩ mwana wa mũthamaki Mũigana wa njuĩrĩ citũ nĩaowe nĩũndũrĩkũ witũ ngĩmũriga nĩkĩo ngũkinyũkia no camba mũingĩ nĩnjũĩ ndĩ mwana wa mũthamaki he mũndũ ũrakũrequest gwa Ibrahim kahũthie Ngai ũyũ tamenya naima mũthamaki toro Shimeni atũgĩrio nĩũndũ wa kaũndũ kega ekĩte tamenya natume tuaicio mbarathi Ngai ũyũ witũ ndarĩ hĩndĩ ngaremwo nĩkĩo ngũkinyũkia no camba mũingĩ nĩnjũĩ ndĩ mwana wa mũthamaki Mũigana wa njuĩrĩ citũ nĩaowe nĩũndũrĩkũ witũ ngĩmũriga nĩkĩo ngũkinyũkia no camba mũingĩ nĩnjũĩ ndĩ mwana wa mũthamaki Mũigana wa njuĩrĩ citũ nĩaowe nĩũndũrĩkũ witũ ngĩmũriga
moriga ikembukinyo kiano shamba muinge nijoende mwana wa muthamaki Waigua Njoroge wa Mwashuka kuma kuria Juja Farm. Thank you muno nigukorwo wi mitambo-ini. God bless you sir. We appreciate you. Mwingana wajwere shitonyawe Nodore kubitoge moriga Ikyombo kinyokia no shamba muige Nijoende mwana wa muthamaki Mwingana wajwere shitonyawe Nodore kubitoge moriga Ikyombo kinyokia no shamba muige Nijoende mwana wa muthamaki Ginya Goroshito ikainawa Neri iria magoroshito Maika ramadika inga Nodavona Hugo Kiangai Goro yakwa nege aga hinya Yomenya tona kwarituha Deitha fuine ine mwene hinya Waifurahe munego gusherukana Sara twike ninawadorere Bwana nego kubongemi Penina nego kira Waifurahe munego gusherukana Sara twike ninawadorere Bwana nego kubongemi Penina nego kira Ruipo Shama Randu Walla Endio Urioreaga keha Korea Wage matuthekaga Namia Rio iyo iri nyorori Kwange Era ironda shube Narikoro No merute Na mutumi iyo gwitwa Nina Mamenya Tega ibito Nyaroka Ego shide na idwe Kwa ifurahe munego Kusherokana Sara tweke Nina wadorere Wana Nego kubongemi Penina Nego kira Kwa ifurahe munego Kusherokana Sara tweke Nina wadorere Wina kwa Bwana Nego kubongemi Penina Nego kira Nego kira Wefurahemu nego Kusherokana Sara tweke Nina wadorere Wina kwa Bwana Nego kubongemi Penina Nego kira Penina Nego kira Nego kira Nego shidye na idwe Tiga wana toriganire Niudu wa mathina kuingira Tiga wana toriganire Niudu wa mathina kuingira Turera muthikiriria cokera Tiga wana toriganire Niudu wa mathina kuingira Ona we uragerera ruo Tumanaga gugikia Wakia Nogemina gikeno Ukira Ushagarare Dine wa Kristo moto hei hinya Ukira Ushagarare Wema kiria Mamotoria Tia Wanatoriganire Muthikiriria Niudu wa mathina kuingiha Dune Tumanaga gugikia
wake noge mina gikeno okera ushangarare thĩinĩ wa Kristo mũtũhe hinya okera ushangarare we makĩria mamũtonia we furaha mũnene gũciarũkana Sara tuweke nyina wadore na nebo kubogemi Benina nebukia nebukia furaha nebo gũciarũkana Sara tuweke nyina wadore nebo kubogemi Benina nebukia Oginya ngekira. Nenda gwita nĩ gũkuuga atajua ajui. Atajua hajui. Anina no kinya atumie. Ndekuona cia kwaria. Kila kiratũma atũnyũrũrie nĩ tũkũgĩa. Tiga wona tũriganĩire. Nĩ ũndũ wa mathĩna kũingĩha. Tume tumanaga gũgĩkĩa. Wakia noge mina gikeno okera ushagarare thĩinĩ wa Kristo mũtũhe hinya okera ushagarare we makĩria mamũtonia we furaha mũnene gũciarũkana Sara tuweke nyina wadorere Kwana negokubongemi Benina negokira we furaha mũnene gũciarũkana Sara tuweke nyina wadorere Kwana negokubongemi Benina negokira Wana Kamondi Yokore andũ matũnyũrũragia na kĩrĩa atũma matũnyũrũrie na tithi tũtuĩte itua tikwenda no gwetera tweterire Ngai witũ mawoi nĩ megũkira rĩu ũraga mbica ya rĩrĩ Hana hĩndĩ ĩrĩa anyũrũragio no ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa nanga nĩ gũcoka studio tuongerere verse ĩyo andũ aitũ Hana rĩ nĩongereirwo ciana ingĩ imagine ona tikamwe oi ma nĩongereirwo ciana ingĩ koguo arĩa matũnyũrũragia rĩ ĩndũ ndũrĩoraga kĩeha kũrĩa ndwangĩ matũthekaga na mĩario ĩiyũire nyũrũri kwanja andũ marĩkia gwĩka ũhiki nĩ manjagia gũtarĩrwo matukũ mwanake kana kũrĩ ũndũ ũroka ngwĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa situation ta ĩyo meterere Ngai nĩ ekaga na matikamakio nĩ mĩario ya andũ gwa Ibrahim nĩ gũciarũkana gwa Hana nĩ gũkuugwo ngemi nake Penina nĩ egũkira na rĩkorwo no merute na mũtumia ũgwĩtwo Penina mamenya atĩ Ngai witũ nĩ aroka egũcithie na rĩkorwo no merute na mũtumia ũgwĩtwo Penina mamenya Ngai witũ nĩ aroka egũcithie na na rĩkorwo no merute na mũtumia ũgwĩtwo Penina mamenya atĩ Ngai witũ nĩ aroka egũcithie na we furaha mũnene gũciarũkana Sara tuweke nyina wadorere na kwana negokubongemi Penina negokira we furaha mũnene gũciarũkana Sara tuweke nyina wadorere na kwana negokubongemi Penina negokira Penina nĩ egũkira rĩmbo nĩgetha rũke wega rĩ harĩ rĩmbo cinyitanaga nacio ũguo rwa madamu haha wow Lecha Jenga from Baghdad
family yothe ya Ngotha mageithike sana mageithio nĩ mwari wao itagwo Rachel Jacob from Iraq Baghdad. Becky nakuona sana. Tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ ũnjagĩre kĩene ũnyonie mathara Sokera tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ ũnjagĩre kĩene ũnyonie mathara Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime Rũmũ rũu rũhana kamonde harĩa mwako-inĩ. Era mũndũ ahũre na na icio na hena mũndũ ũramũnyũrũria ranyita ndĩrenda gũkũhũrithia mbica kamonde harĩa mwako-inĩ akuĩte rũthimiti na kĩugo mwako nĩ mũru by the way gwaka nĩ ũru no ndĩrenda wone hena mũndũ ũramũnyũrũria akarigwo atĩrĩrĩ kamũndũ rĩ kakaumĩrĩra kũ kamũndũ rĩ gegũikara atĩa sababu ũngenagia biũ no njuge kaũndũ hau nona gũkorwo mwako-inĩ rĩ yũru no rĩu we wĩ mũmemerekia nona nĩ Ngai agũ-position harĩa he haku gwĩciria ũguo nĩguo John Praise arauga he sababu ũmwe ndambũraga mũno na nĩ etĩkĩrire nginya ndĩmũnyite kĩande tũkĩhũrwo mbica nake to Eddie Gathenge agorire harĩa kamakis mũtaro thĩinĩ he rwĩmbo acutaga na hau na akĩkora mũtaro thĩinĩ na ona ndanjũĩ no niĩ ndakĩmũ ndaumire na twahũrirwo mbica nake wega ndĩna magabuti makwa na siweji na gĩtĩkĩra na tũkĩarangia okĩte gũcuti rwĩmbo ũcio nowe tu ndambũrĩte reke ngwĩre ona ithuĩ tũtambũre reke ngwĩre kamonde rũciũ rwa mũndũ wothe rũkoragwo na Ngai ndũkanarore mũndũ as long as you're breathing as long as nĩ ũrahuhia it does not matter where you are does not matter because it's a matter of time Ngai akwambararia kũrute hau ũrĩ ya mũndũ angĩũka kwĩre ũra selfie na niĩ wakũtheke ũngĩtũngana na cokora Nairobi kwĩra tahũra selfie na niĩ thaa ici tũrona tondũ no nĩ wĩira ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ nĩ tũĩ marima macio mothe ma thĩna nĩ tũĩ na nĩ tuonete o mũndũ nĩoĩ mũndũ na nĩonete mũndũ ũrutĩtwo ho nĩ Ngai akamwambararia na agatũma arĩanĩre na nene Teacher Beatrice cokera hau tahũra selfie na niĩ Alex Wajami Bishop Taiga tahũra selfie na niĩ thaa ici tũronana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ ũtagĩre kĩene ũnyonie mathara rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime irathimo cia Ngai itirĩ kĩeha na maithori ahingũra mĩrango gũtirĩ ũngĩhinga nĩnyonete kĩringa ciama na morirũ na nowe wararamĩire Jabezi mĩaka rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime and here comes my favorite part Beta wa ubara ugendete rwĩmbo rũrũ mũno Ginyani Beta geithĩka tamenya nginani wale njũĩ basi yaku igira basi yaku kwĩmereria ndigũkua ngoro tondũ nĩtũĩ ũkwe na nyine mĩi twambe tũcokerie teacher main ĩyo nĩ ahendete mũno nĩkĩ ũngĩmũtigagĩra kwĩmereria ndigũkua ngoro tondũ nĩtũĩ we no aroka wenda hiũhaga ndaceragĩrwo rũciũ rwakwa nĩ rũrathime kwĩmereria
wenda yuhaga ndaceragirwo rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa nĩ rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa nĩ rũrathime kwĩũmĩrĩria ndigũkua ngoro tondũ nĩnjũĩ we no aroka wenda yuhaga ndaceragĩrwo rũciũ rwakwa nĩ rũrathime kwĩũmĩrĩria ndigũkua ngoro tondũ nĩnjũĩ we no aroka wenda yuhaga ndaceragĩrwo rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Yeah. People don't understand the power in that verse. In this verse. Wow. Kuyomereria. Tigokwa ngoro. Tondu nĩnjũĩ we no aroka. Wenda yuhaga ndaceragĩrwo. Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwakwa. Rũciũ rwakwa. Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwakwa. Rũciũ rwakwa. Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Wow, rũciũ rwitũ nĩ rũrathime. Ona mũthikĩria nĩ njũĩ noguo araina. Rũciũ rwake nĩ rũrathime. Rũciũ rwitũ nĩ rũrathime. Nyitĩrĩrai hau tũroka na chorus ĩyo. Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwitũ nĩ rũrathime mũthikĩrĩria. Twambe tũthiĩ tũmenye marĩa Ng'ang'a wa Njoroge tũharĩrĩirie tũcoke tũcokererie. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikĩhanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ Gachagua kuga nĩ agetĩkĩra moimĩrĩra ma igoti cira-inĩ wa kũhagũrwo gwake mũthenya wa rũciũ. Arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa bajeti gĩthukĩrwo rũhonge rwa ũrĩmi na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kũrĩa Embu kwagithio thayũ nĩ wagi wa hinya wa thitima. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomana thutha wa ndagĩka 16 ciũkĩte. Kamwanda wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena mũno nĩ gũkuona. No amenya nĩ yatũma ngũgeithie. No nĩ njũĩ nĩ ũndũ nĩ family member. No. Nĩ kũhithũkĩra wahithũkĩra. Ndaigua montage rĩera-inĩ. Nawe ũkorwo wĩ gangari. Mũndũ gangari. Niĩ na nĩ kuma oro tene rĩ. Ndikĩrĩ mũndũ nyenje. Nĩ njikaraga ndĩ network ya igũrũ. Wĩharĩirie. Mũno mahinda-inĩ marĩa Thank you so much Ng'ang'a. Rĩu ndikwaria mũno tondũ ithaa ti rĩega. Igĩrĩra montage mwena ũcio na ũgeithia athuri acio. Nĩ mageithĩka sana. Arĩ hamwe na mũrutani ũgwĩtwo Beatrice. Thank you so much. Asante sana. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Turikie na kora cioi rũciũ rwakwa kũrĩ ũndũ Kamwanda kwendete twĩkĩrĩu nĩkĩona ndahorera tondũ nĩ nyendete mũno gũthikĩrĩria. Yes, na nĩndona we ndũnariganĩrwo hau acio kugĩte tũingĩre na chorus. Rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwaku rũciũ rwaku rũciũ rwaku nĩ rũrathime. ũrĩa ũgwĩtĩtie mũnene wa Ayahudi nĩkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũnene wa Ayahudi watagwo Nikodemu ndira
Akamenya kwe Jesu tuko akimwira Rabbi Mundu maria wikaga ni matumenyire Tewe umete kurega igoro Kampeni no twenayo Ndeito idare Nyakuwa Jesu mitune autanete Twete mokona igoro Magoro tukinyere Sauje itiri Kampeni no twenayo Ndeito idare Nyakuwa Jesu mitune autanete Twete mokona igoro Magoro tukinyere Sauje tutari na goya Kitione Kamoa Parliament Police Station. Yes. Ate Olivia Kefas, thank you very much. Tekiaruga mothe muuma wa blue. Kanyere wa mugurwa thoko-inĩ goodbye. Na mauma Udwaga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho cio ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa igũrũ ndũkagĩe tondũ ndakwĩra no ũciarwo rĩngĩ Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ indarĩ nĩakuga Jesu witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩire twaunjie itiri tũtarĩ na Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ indarĩ nĩakuga Jesu witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩire twaunjie itiri tũtarĩ na guoya Esta Karanja Waroiro waka Cairo bye Arate Kiarie goodbye Betty bye Emurei mutheru Jesu nĩacithirio nĩ afarisai na athuri na andĩki marũa othe mamũrigicĩirie mamũtegete Jesũ akĩmahota no thingu na ũhoro wa Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ indarĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie twahunjie injiri tũtarĩ na Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ indarĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie twahunjie injiri tũtarĩ na guoya Alex wa Jamii Pishori goodbye Becky arĩgĩtũgeithia mamu wa Peter wa Johana Megete Gatero Nyahururu na ikipia Becky wasalimike sana wazazi wako Dari kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ mahĩkanĩrio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Ngai wakwa ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngĩtarũkirwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ngũgũca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩũkire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ kiumĩra na riri mwerũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Ngai wakwa
gukoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima kuri vasi yako tainete aratana ndoito aratinda kwĩte ũrarokanĩra kana no amen hatikaine oya menyamaro na mitagiko ndonaga kaega yariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwere ndarũkirwo nĩ nguo igatuĩka icere hatikaine oya menyamaro na mitagiko ndonaga kaega yariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwere gatarũkirwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Wow. Goodbye. I go. Cyrus, goodbye. And Beja, goodbye. Anthony Geshoga, goodbye. Na mũndũ gwĩtwa mama Kejeida na stakaraja warairo gwa Kairo, Kanairo, mũndũ gwĩtwa Magi, mũndũ gwĩtwa Geshoheraini, Geshorwaraini, goodbye. I'm going. See you tomorrow. Ithuĩ nĩ twathiĩ. Tuhe namba ya thimũ. Yes. Pio. John Praise Waweru ni da Kena, thank you so much. Namba ya thimu ni 0717 733 984 0717 733 Just mark record 0711 837 462 0711 462. Teacher Beatrice mwalimu wa music 0792 226510. Sokera rigi 0792 226510. Bogwa rugama urite gufia to welcome governor. Namba ya governor? Ila tutigia ndambie gwitio basari tha ici. Kugio ndari arakerura. Negua. How are you? I'm good, and you? Dithayo. Habari ya wananchi? Wananchi wako salama. Wanasemaje? Marauga ati ni two term governor. Marauga governor ni two term. Tondu ni akoretwo akimekira uria wothe makoretwo makienda ona githurano kingi giathurano governor ethiini. Niguo maranjirire. Nashukuru sana. Salimia wananchi. Waambie waendelee namna hiyo. Namna hiyo. Na ututengeka kitu kidogo. Hakuna shida. Na governor lazima achome jeshi. Mko watu wangapi hapa? Tuko watu kama watu watano. So mpitie hapo kwa mtu yangu angalie kakitu hapo. Asante sana. Governor two term. Governor Gritwadi. Mwana wa mudo Gritwadi. Two term.